watu wamepatikana Hwaīinī. Nimeenda pa kwa mochari, ninaangalia lakini mwili Hwaīinī. Nimeenda pa kwa mochari, ninaangalia lakini mwili sijaona. Sina ningali na matumaini pengine wale ambao wamepaka kwa machi pengine naweza kuwa ya moimitengo ya siya mere kurekana. I'm so frustrated in this country, and I will not accept at all. Family ya mũndũrũme wa miaka 37 wĩkaine ta Cheriot ũrĩa woreire Nairobi mwena wa Dandora yumĩte kwa mũciĩ kaunti-inĩ ya Kericho na kuona mwĩrĩ wa mwendo wao yugĩte ũroneka wambĩte kũnyamario mbere ya kũragwo. We have tried our best to trace it, but it was unfortunate. Today we found the body at Yala, not identified at all, being tortured. I cannot even explain how was it, but this is torturing at all. Cheriot morire marana family yake ni hotete kurana mwĩrĩ moigĩte nĩ wa mũndũrũme mũrata Cheriot ũrĩa morire hamwe. My brother were traveling with his friend. The name of one friend is Peter. We as a family we have been trying to trace these people. Mwĩrĩ wa gatatũ nĩ wa mũndũrũme ũngĩ worire oimĩte Nairobi arorete mwena wa Naikuru. Nimeona ni ya my brother. Sijui hata vile tutafikiria juu. Huko ni bali kukuja kutupwa karibu huko. Ni mbali sana. Tumemtafuta. Si Giligili, si Nakuru mochari, si Sete mochari. Rũĩ rwa Yala nĩ rũmwe rwa njũĩ iria ciaitagĩrĩra iria-inĩ rĩa Victoria na mĩĩrĩ ĩyo ĩkoretwo ĩkĩonwo makũnia-inĩ, ĩmwe ĩnyamarĩtio na ĩngĩ ĩgaitĩrĩrio acidi, ciĩko iria cihahũrĩte aikari. Gikundi kia maabitha utuiria wa umaramari nikiambikite uthuthuria wa giko gĩa gũteo kwa mĩĩrĩ ĩyo rũĩ. Ngĩribotera iNooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani. Ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi augĩte bara ya hũrana na ithugu arĩa marahotwo rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ yambĩtie gũciara matunda. Nĩ kuuga atĩ mĩhang'o ĩno yakinyanĩra arĩ kwamũkĩra motama ũgima wa mwĩrĩ kũringana na mũbango wa thirikari. Karo Kinyugu Mwaura aratarĩria. Kwa ihinda mĩhang'o ya gũcokia wũigĩrĩrĩki mĩrutĩre-inĩ ya wĩra rũhonge-inĩ rwa KEMSA ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, gũkũ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mũtahi Kagwe akiuga no nginya arĩa marathũkia ũkinyanĩria wa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ meherio iturwa-inĩ iria marĩ nacio. There is no step we are unwilling to take to ensure that Kenyans get value for their money. So whatever it takes, whatever reforms are necessary. Yes, it is true, there is a cleaner process going on at KEMSA. This cleaner process has been called for by the public, has been called for by the media, has been called for by both houses of parliament. And this cleanup might mean that, yes, we will have to re-engineer KEMSA. Mũtahi augĩte mĩhang'o ĩno ya gũtheria rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rũrĩa rũgũmĩirwo nĩ ciĩko cia ungumania ĩrekwo wabici-inĩ ciothe cia rũhonge rũrũ na maumĩrĩra nĩ mambĩtie kwĩyonania. 2 years ago I spoke about a mafia house. I can tell you now, my friends, that's gone. We are a mafia house. And you can take that to the bank. Mũtahi auma hamwe na arũgamĩrĩria nyũmba cia mohoro gĩikaro gĩa kwarĩrĩria tabarĩra ya gũtambia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ guothe bũrũri-inĩ UHC. Conversation with that very, very clear intention that we open the doors for editors to do their job. And when editors do their job well, the reporters then are also able to do their job. And when editors and reporters do their job, Kenyans are left in a better place. Anyiti itemi kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ NHIF na KEMSA ona mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera iNooro TV, Getwa Karo Kinyugu Mwaura. Tutakuwa tumeachieve.
mugithi wa iNooro FM ni uthiete na mbere na kuhungura matura matiganite gucemania na mashabiki. Muthenya wa kana mugithi uyu wanjiririe thabari no tauni-ini ya Mairoinya urorete mwena wa Nanyuki ukuwete amemerekia iNooro FM na ini anyimbo cia kigosho na cia mataro. Peter Mwangi eno horo makiria. Itanya inene ria mugithi uyu ni kuhe mweke mashabiki ya ceceni ino gucemania na aruti a wira ceceni ya iNooro FM na kugia na mweke wa gukenanira na njira ya rwimbo kimurutio kuma kuri aini ta Ben Githae, Sir James, Wangari wa Kambera, Shiro wa GP na Joyce wa Mama gatagati kangi. Koguo taini turi akenu muno nginya ne opportunity ri iNooro rituhete ria gucemania na mashabiki mari aitu. Aini aya makigathiriria mweke uyu amu oro no matihotete kugia na kanya ga kuringithiria mashabiki ao nyimbo iria imakenagia. Murugamiri wa ceceni ino Wanjiku wa Gitonga o hamwe na memerekia mataririe gikeno kiria makoretwo nakio kwa ihinda ria thikũ 4 riu kuma riria thabari ino yahurirwo cabi ni muikariri giti wa kambuni ya Royal Media SK Macharia. Kumuona ne tuiguite ngoro citu ikenete na ithu tukona onao ni maraigua manyotokete ne tondu wa kuona muci watu ginota na iNooro FM na muno makiria tukoretwo tukihujia thayu. Ndumiriri itu ni ya thayu, andu maikare mendanite, andu maikare maiguanite, gutekumakania we urakenyita baru mwono. Muthenya wa Aramithi mugithi uyu uhitukire matura ma Ndaragwa, Wiyumiririe, Kiawara, Nanyuki, Chaka na gutirihira tauni-ini ya Muiga kaunti-ini ya Nyeri. Ndakena kumona live tutaivaga citizen yenge iyo ingi ya Murembe FM ni ina kuria gwitu na kuria no riu ndiakiona riu live ni yagiuka guku ino ya iNooro riu ndaigua njiganire muno. Wa gatano mugithi utanyitwo kwanjiriria tauni-ini ya Nyeri uhitukire matura ma Uthaya, Mukurwe, Icamara, Karatina na kuingira kaunti-ini ya Kirinyaga. Itanya ria mugithi uyu ni kugomithania amemerekia ceceni ya iNooro FM na mashabiki ao kuona no kahinda karaya kuma riria mere gucemania makiria kurumirira mututhuko wa murimu wa COVID-19. Ngiribotera iNooro TV kuma tauni ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi. Mutukania wa nyimbo DJ Lithium urorare muruti wa wira ceceni-ini ya radio ya Capital FM na ureretwa riake ni Alex Derini akuite akiamukira urigiti thibitari-ini wa Nairobi gwetwika aranyuire thumu wa kuraga mbea ari wira-ini. Deri akuite na ukuru wa miaka 34 na kurerekana arabirie kwandika marua makuga uhoro thutha uria aracokire gutheria account ciake ciothe ng'enda-ini cia ukinyanĩria taurĩa mwandĩki witũ Kate Muthoni anatarĩria. Nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya Funeral muciĩ wa Nairobi ni kuo mwĩrĩ wa Alex Deri uria uikaine ta DJ Lithium muigĩtwo na ni thutha wake gukua kiamukira motungata thibitari-ini wa Nairobi thutha wake kunywa dawa ya thumu iria irekuirwo ni ya mbea. Kurerekana Deri aranyuire dawa yo ari wira-ini wa wabici-ini cia Capital FM muciĩ munene wa Nairobi thutha uria aracokire kugwa mbere ya aria marutaga wira hamwe indi igeria ria uria kumuhonokia riraringa ihiga kuona arakuire thutha wa guteng'erio thibitari-ini wa Nairobi. Mbere ya Deri arutite muoyo kurerekana arambire gutheria nenda ciake ciothe cia ukinyaniria iria andu makoragwo mamurumirire thutha uria aracokire kwandika marua ma kuga uhoro mari ihinda-ini rire mahetwo family yake. Deri ararutaga wira wa gutukania nyimbo ceceni-ini ya Capital FM na oho arari na tabarĩra aramemerekagia o muthenya wa gatano. Uthuthuria wa gĩkuũ gĩake ni wambĩrĩirio family yake ikihoya kuheo ihinda rĩa kumucakaya. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Kate Muthoni. Na tugicokereria arutwo 600 a thukuru wa muthingi wa Mwiki aria marekaga kĩgeranio gĩa KCPE mwaka ũyũ kwĩrutanĩria meharĩria-inĩ. Gura broti ya AV thĩinĩ wa Havana Estate Nakuru Phase 2 thĩinĩ wa Nakuru City na ciringi 599 igithia broti na ciringi 60 SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222.
wayo ndukeohe rĩngĩ o rĩu teng'era nduka-inĩ wĩgũrĩre Geisha coconut milk and honey ngothi yaku ĩikare ĩrĩ njororo na ĩige ũgunyi wayo. Be strong and last long. Kuma ndugetikire kwihithirwo ni arataku ukona we wigwatire mugunda niki ni tondu twagwiteira Miriki phase 1 2 3 na 4 ugitikira riu turagwitira Miriki estate phase 5 haria turakwira ni 50 by 100 wena ciaku 800 wigwatire mugunda thitima mai fara eno ehutĩtie nginya mugunda nduke niki wetereire hatakiri undu ungi ukona we wigwatire guku ni Gikuyu Kamango twi migunda twaririe ndathi kwigwatira. Kũngũĩra mwaka mwerũ na Maridadi Motors. Wagũra ngari kuma kũrĩ ithuĩ kana wa invest na ithuĩ tũrakũnengera thimũ njerũ sure free of charge kana tũgagũtuga na shopping voucher. Nĩ mwaka mwerũ na maũndũ merũ. Cera wabici citũ Ridgeways Kiambu Road kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 000 111 tũkũhe ndeto makĩria. Maridadi Motors. Move your status. Shiringi ngiri igana rĩmwe na January wena brought ya 50 by 100 ukireherwo ni Golden Dreams Land and Properties Limited nĩ kũrĩa Masingan Emma Gardens ndagĩka 20 kuma Matu Town. Wagũra na installments nĩ shiringi ngiri igana rĩmwe rĩa 30 ũkarĩha nuthu icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Gũkũ no ũrĩme nyanya kana wake gwa gũikara ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie ũrĩme nyanya kana wake gwa gũikara ogiteri na mugashirithie kwena thibitari mai mashukuru ona makanitha kuona brotine Wednesday na Saturday thimone 0718 004455 Okariro Town BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Eneke geke githingithio kuete kerito okaguonie ici ni title cia phase 15 phase 16 na phase 17 na riu ndeto njega ni ati ni tutumurite phase 18 iria ena mega offer ya new year tondu broti iria turendagia 650,000 tutinangitie tugatinangia nginyagia 585,000 only. Naguo warikia kuriha ri tutigagirira ni twakurehera title yaku nginyagia hakuja murango-ini. Roti ici cie guku Juja kundu kuirige na kwena mai na thitima tucerere guku Ruiru Greek Towers 1st floor kana tuhurire thimu namba ni 0748 705 405. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Twacokereria o wega mihango ya woithia wa kura igituikithia thiku ya kana akenya ni marathingatwo mwekeo kwiyarikithia hatari kumairiria. Motaro maya maheanĩtwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara ũrĩa ũrĩtie ayuthi metĩkĩre kwĩyumĩria na njĩra nene handũ ha gweterera ihenya rĩa ndagĩka ya mũthia. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Arĩ thikũ ya kana ya woithania wa kura mĩhang'o ĩrĩa ĩratabanio nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC guothe bũrũri-inĩ mũigana wa arĩa mareyumĩria ũroneka ũrĩ o thĩ. Thikũ iria ibanĩtwo inyuĩ mũthiaga rĩrĩa kũrabingwo rũciũ nĩrĩo ũkona andũ makĩiyũra rĩu station kũrĩa kũroerwo kura maratinda maikarĩte matena andũ no mũthenya ũtigarĩte ũmwe kana ĩrĩ nĩrĩo ũkona raini tafadhali ndamwĩra ukaire. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa Jubilee kaunti-inĩ ya Kirinyaga Mũrĩithi wa Kang'ara nĩ athingatĩte mũingĩ woe mweke ũyũ kwĩyandĩkithia ihinda rĩa ciumia 3 iria IEBC ĩheanĩte. Ũtena kura ndũngĩthura mũndũ koguo kura nĩyo sira na nĩyo ngo yaku ya kũgitĩra maendeleo na ya kũgitĩra kũthura mũndũ ũrĩa
murona angeburutira wira. Nakuo kaunti-ini ya Bungoma, abitha murugamiriri wa IEBC augite mari na mwihoko ni megukinyaniria itanya ria kwandikithia aikia a kura eru makiria ma 150 kaunti-ini ino. Basic requirement for registration is a national ID, or a passport. So when you say you will not participate in elections, dear young people, what do you want the future to read about you? Mihango ino irigirirwo guthie na mbere nginyagia gatagati-ini ka mweri turorete. Ngiribotera iNooro TV, ngetu Wangari Maria wa Muigana. Ngũĩ na gwĩkũanĩra nĩ igũmĩire ithurano cia kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, Kiambu na kaunti ya Nyandarua. Juja ngũĩ igĩte kumana na atongoria amwe gwĩkũa ũgai wa kĩgĩna gĩa kĩama kĩu nakĩo kaunti-inĩ ya Nyandarua. Agucanio ĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa marĩ itĩ-inĩ na arĩa maranyotera iturwa icio. Mwandĩki witũ Harun Njoroge wa Maina nĩ wĩna riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya ithurano cia gwetha atabania mĩhang'o ya kĩama kĩa UDA gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja na wodi cia gĩcigo kĩu. No mũcemanio ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, mutumia ũyũ akahithũkĩra mũmbunge George Koimbũri akiuga ũgai wa kĩgĩna kĩa basarĩ ndũratwarithio na mbere na waragania. Mutumia ũcio agĩcũngĩrĩria ngũĩ na agakinya gũikio nja ya cikaro ici nĩ anyiti itemi arĩa angĩ, na thutha ũcio mũcemanio ũgatabanio na njĩra ya thayũ. Siasa irĩ maũndũ maingĩ, irĩ mĩtitimũrano ĩyo, irĩ ciugo ndũrũ, kũrĩ andũ metagwo bloggers, kũrĩ wananchi arĩa kawaida magũikia kura, kũrĩ waheshimiwa ya maracaria kura. Niĩ ndingĩhoya andũ othe tũikare na thayũ. Na thayũ hĩndĩ ĩrĩa twĩnaguo nĩ tũkũhota kuona atongoria arĩa magĩrĩire. Ũrĩa tũngĩra andũ a Juja nĩ atĩ maiganĩre kĩama kĩa UDA, ma support deputy president thĩinĩ wa meciria make magũtuĩka mũnene witũ na mũnene wa bũrũri, na nĩgetha tũkamũhe ajumbe kuma harĩa thĩ nginya harĩa igũrũ. Nacio njĩtũkano kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa mũnini wa President William Ruto nĩ ciĩyumĩrĩtie kaunti-inĩ ya Nyandarua, mwahũ wa arĩa maranyotera iturwa ngũrani na tigiti wa UDA makiuga arĩa marĩ iturwa-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ megwatĩire kĩama kĩu. Ithuĩ nĩ tũrĩ na mũndũ wĩtagwo party leader, patron wa UDA thĩinĩ wa Nyandarua county, na nĩ tũrĩ na mũndũ ũngĩ wĩtagwo county coordinator, na niĩ ta aspirant niĩ ndia informirwo ũhoro wa patron agĩthondekwo. Tondũ tũraigua twĩna fear na tũkaigua twĩna guoya, tondũ ikĩkaro kaigua gatigiti wendeire ng'ania, tigiti wendeire ng'ania. Ndio ũreta patron akĩraga andũ atĩ kama mnataka kutoroka chama ama mnataka kukaa wapi, hata mkitaka vita mimi naweza kuwapiga magumi hivi, usituringie na chama sio yako. Ũmũthĩ nĩtwacemania gũkũ twĩta aspirants a Nyandarua, na twagĩa kũrarĩkia kũgĩa na county coordinator witũ. Tũtirenda ũcio wa gwĩthura na hinya wothe ũrĩ na aspirants a Nyandarua. No nyende kuoya mweke ũyũ njokeria aspirant a Nyandarua ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnjokeria gĩtĩ gĩa coordinator kĩrĩa ndatunyĩtwo. Rĩu anyiti itemi aya marauga harĩ bata mũnini wa president onanie na matĩ kĩama kĩu kĩrĩ na waragania na kwaga kwenda kamwene. Tondũ kũngĩaga thayũ nginya andũ acio twenda gũkaumĩria moke maikie kura matingiumĩra kũndũ kwĩna ngũĩ. Tũkorwo na thayũ thĩinĩ wa gĩthurano, twendane o ũguo tuonania wendani. Tũrĩ atumia nĩ tũraiguĩte guoya mũno, tũgeciria nginya ũrĩa tũngiuma kĩama kĩa UDA, tondũ nĩ tũraigua ũkora ũrĩa wĩkuo. Mũndũ akanyita andũ maigana ũna akamatwara handũ mũkawa magathurana ithuĩ aspirant tũtoĩ. Enda gũtũma ndũmĩrĩri kwĩ deputy president tondũ nĩtũmwendete, tũmwĩre kĩndũ kĩmwe, acagũre either gũsacrifice kura cia 350 cia Nyandarua yothe, kana etĩkĩre democracy ĩhũthĩke kĩama-inĩ kĩa UDA. Mahinda kwa mahinda mũnini wa President William Ruto akoretwo agĩkinyĩrĩria atĩ kĩama kĩu gĩtirĩ mũndũ kĩrenderera, na uge wa mũikia wa kura nĩguo uge wakĩo. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Ĩrĩ kĩgeranio gĩa KCP gĩtigĩtie matukũ gwĩkwo nĩ tũcerete thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mwiki ũrĩa ũrĩ na makĩria ma arutwo 4,000 kuona ũrĩa mareharĩria marathiĩ na mbere.
Arutwo magana matandatu ma 44 nio mandikithitio gwika kigeranio kia mweri wa gatatu. Murutani munene akiuga makoretwo na irathi cia gucokerithia mathomo maria mathumburirwo ni gututhuka kwa murimu wa COVID-19. Karo Kenyugo wa Mwaura ari na ripoti ino. Kuma murimu wa COVID-19 ututhuke bururi-ini, karenda ya githomo ni yagagirio guku cukuru itiganite cigetha njira ya gucokereria ihinda riu riri kigeranio gia KCPE kierekeire gwikwo mweri wa gatatu. Icera-ini rito cukuru-ini wa Mwiki uria uri na muigana wa arutwo makiria ma 4,000, murutani munene Joseph Kamau augite mandikithitie arutwo 648 aria magwika KCPE na makoretwo makimahariria na njira ya gutabanira irathi cia gucokerithia mathomo maria matahotire gukinyanirio wega ihinda-ini riria cukuru ciahingitwo. We were interrupted like any other school, but you know we have to look for remedial time. We have remedial hours that we teach. We come to school very early. By 6:30 we are in school, and we also end up at the other 6:30. So basically 12 hours our children are in school, and our parents are guiding us and they are supporting us in that program. Mubunge wa Roiro Simon King'ara augite wabici yake ni guteithiriria kuhe arutwo aria mareka kigeranio gia KCPE irio cia umuthenya hatari marihi, kuona aciari aingi ni maremereirwo kimuhuko. Tumeweka na tuko na mpango wa kujenga madarasa mengine laini yote, at least yote iwe ya alfabeti, ndio tuone wale watoto wamepata riziki nzuri wakati wako shuleni. Kuja hapa kusikia vile ambavyo wanakaa na vile ambavyo wamekuwa na relate na walimu. Na kuna mambo kadhaa ambayo tumeambiwa kama wazazi ya kwamba tukaweze kutilia mkazo, maana wamebakisha muda mfupi sana wakafanye mtihani. Cukuru uyu wa Mwiki ukoretwo kiongererwo irathi cia guthomera ni undu wa muigana munene wa arutwo aria maumaga matura-ini matiganite ma Ruiru. Ngiribotera iNooro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura. Tafarira-ini ya ng'ano cia nduthi turarora nyoro wa atwaria amwe uteti-ini wa githurano kia mwaka uyu. Gura broti ya AD thĩinĩ wa Havana Estate, Nakuru Phase 2 thĩinĩ wa Nakuru City na ciringi 599 igithia broti na ciringi 60. SMS broti kuri 20321 kana uhure 0725 000 222. Hasa nikihaga tofauti ya kansa ya nyondo ya rume yuke ikoragwo irumirire gi family. Kansa ya cervix hagwo ni virus. Ugigitira atia asa ndenda gwetererwo nginya riria gagutura, koguo tukathaitha atumia itu mareke ndiratuona no wagoka mundu worite makiria ma miaka 10 within thikũ 5 na ekete kuoneka. Thank you ni kiama kiria turingeire gaguturehere mwana witororete mwathani. Wathire ku o muthenya wa gatano thaa 4 cia utuku. Origina gitio tukakwamukira mitambo-ini ya iNooro TV. Na riu tuthie mwekwe mwegina ng'ano-ini cia nduthi. Atwarithia a nduthi kuma matura matiganite bururi-ini maugite cigana ni ati nimehariirie kuingira githurano-ini kia mwaka ukite. Thutha wa ihumu karia hakuhi mweri umwe, tafarira itu ya ng'ano cia nduthi anicokereirie na wathi mweru na mwandiki witu wa mohoro Julius Karitho wa munene ni arageria guthathaura kiria hihi gitumite jeshi ya nduthi erike uteti-ini. Kimera gia kambini cia mwaka uyu gwani kuria ikiro itiganite no rimu yuko-ini ni ukuona na jeshi ya nduthi ni irite tokena muno tuyona gino cia nduthi mugithima matura na matura ai tokena ni guka guku aya kaingi makimera ino no itariri jeshi ya njugu ni canukite na ikamenya muguongo ni mbeca.
Kuri tuikaine ya wathani wa kana kuma bururi wegwatire wiyathi atorithia anduthi matikoretwo makioneka mbica-ini ya utongoria ya githurano thutha wa githurano na kuringana na kiria marauga ni kwaga umateteri matute matua ma kuhuthira uingi na uge wao kuha muingi matura-ini umetikire gicunji kinene kiria marugamite makionekana kwanyukira itura cia MCA. Turenda kumera ati ithue twi sawa na turugamite twi sawa na moke matukore no mamenye ati ona ithue ne tumenyete bata wa njogu gukorwo na muguongo uhurithagio ne njogu tonde uyi eka uhurithia mahiga na eka uhurithia miti no ithio ne tumenyete bata wa muguongo ria twi naguo kindu kiria twenda kumera atiriri ithecio tutimathuraga ati tutiriyo gika tutiri athomu tumathuraga tuone uria mangitwikira ndu matingituhota ari nikio turogire Kariobangi twarugamia mundu wake nikio kiratumire uigwe jesi yauga irugamia mundu wa nduthi na nie njiro moja ndina reciria ria focus na reciria ya arimi anini a biashara nito turakora biashara faida yao ni ciringi 3,000 hari mweri no mundu ucio arariha igoti ya 5,000 ugo mundu ucio hindu ucio egutura anyirekete tene na tene icera-ini ritu ituri-ini ria Kariobangi ya muhuro turatungwo ni kiriro kia atorithia anduthi mwena uyu aria marauga wira wao ni urangiriirio thi ni maabitha a borithi aria maranyita nduthi ciao atari kihariro na gwitia maki na umuthi uyu makumi ma nduthi ikomete ceceni-ini cia borithi magite mateteri gitumi kia ingi kurika waganu-ini matunywa icembe ria kwimathira. Sisi ni watu tunatafuta pesa kidogo, tunapata 50, tunabeba 50, 100, lakini tukishapata ambao hata 30 bob na ukishapata pesa yako kidogo, polisi anakuja na kusimamisha, anachukua kifuko yako, unawekwa kwa rumande na kaa huko siku 2. Na hizi pikipiki tumechukua loan, tunafaa kulipa daily. Wana twarikia githurano gutwika mundu wa nduthi ni muici, twarikia githurano gutwika mundu wa nduthi no mundu ura muru thiini wa bururi. No ndagika ino andu acio nio marata andu a nduthi mamatongorie mbere mamahuthire tondu ni abata hari o ndagika iyo tuete mwerekera na nikio ndakura twina atwarithia a civic 40 aria marugamite ni tiondu akubahaticha kaunti-ini ya Nairobi na icigirira ciakuo atorithia matanyihire 40 ni meyumiritie kurwira iturwa ngurani na icigo-ini ingi ta Gatundu ya Rugongo, Kiambu, Kajiado, Murang'a na Kirinyaga ni kumwe gwa kuria atorithia manyagitie neti ya gwithima mururumo-ini uria marauga ni ukuheria muhuthio uria makoretwo magitungio na giki kia gukorwo kiri kiambiriria ga gucokaniria jeshi ya nduthi. Niho tukinyete tukauga riu ni tukurugumia mundu witu eta mundu wa nduthi na tukauga riu tukwenda turugumia mundu uria uguthia haria nake twamutwara haria ndagathie gukira meitikie na maimire na moekura na maige thayo makiria manene ni thayo tondu ni mahuthikaga kurehe bunjo mangikorwo matikurehe bunjo maige thayo na manyitanirire ona ithuĩ tukumahura njeki. Jeshi ne ya nduthi ni tuganiriria atiriri ati gutiri mundu onomwe uguka Kariobangi guku gutuhurithania ni undu wa siasa ati gutwira nga tukurega ithuĩ turenda guthikiria sera cia mundu wothe urenda giti kana president kana governor kana niki mundu urenda giti Kariobangi oke guku tumuthikiririe. Ona kuri uguo urume wao ni wikirirwo nganja kuona mahinda kwa mahinda ni monekanaga mari na nditimuno cia utongoria iria ihinga matanya maya. Andu a nduthi ni andu athomu, andu a nduthi gutiri undu matangihota kwikira na nikio kiratuma tuge ona kuna turugamitie MCA ihinda riri makoro meawe ya atirita riu ringi ona MP ni tugukorwo twina kuma nduthi-ini na tukurugama turi andu a nduthi na hinya witu tuhuthire nginya rira turihota kumenya ona president ni ariuka omete nduthi-ini tondu tikuga ati gukorwo wi wa nduthi nduri hakiri kana nduri muthomu wanyitwo nduthi haria wathio etio 5,000 ri nie ndina ciana ndie taru thaa ici ndina ciana 4 ndethera nda 6 na gatuthi haria ni ga squad nda squad haria gacoka ngathi haria ganyitirwo gacoka ngetio 5,000 ri 5,000 ngurutako jesi yumire kumira tathuraku ni hindi riu uti hindi ringi si this time tumamsimamishe mtu wetu hata yeye atetee haki zetu kama mwana boda boda. Kiuria gia kana ni makuhota gutwikania weru-ini kirio moko-ini mao kuona ng'ano cia nduthi thuthuriti na ekona mari na uge munene bururi-ini na uingi wao no mahotithie gwika manene mangigia na ngwataniro na kugarurira mionere na mikire ya maundu. Hende murimu wa corona rokire ona kanyamu gaka karembeko kamanio ni turagire na kahinda-ini gaka atongoria hino marahota kwa bururi mugima reflector o mwanake agakorenda reflector turaba turona ati andu aya ti gutwenda matwendete ni gukora makoragwo makienda gutuhuthira uru tondu angikoni marahota kugura reflector ina mbeca nyingi uguo ri niki kiratumite maremwo ni gutugurira mask nigetha mahonokie mioyo itu tutigakue.
Kuringana na riboti ya ngwatanĩro ya Ndagītarī ya atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ, ũmũthĩ ũyũ bũrũri ũkuĩte nduthi itanyihĩire milioni 2 iria ciandĩkithĩtio na ingĩ kĩhĩri iria itandĩkithĩtio, na o mũthenya andũ matanyihĩire milioni 15 nĩ mehokaga ũkui wa nduthi mĩhang'o-inĩ ya o mũthenya. Ate ihinda nĩ ikinyu rĩu Njogu kumenya ati mugongo nĩ ũrĩ mbeca. Ucio nĩ ugi wa jeshi ya nduthi kuma gũkũ Kariobangi na ituri ciothe gũkũ bũrũri-inĩ arĩa matuĩte matua ma kũrũgama thĩinĩ wa iturwa ngũrani, makiuga kuma rĩrĩa manjĩrĩire gũthurana mawoni mao kana makaya mao matikoretwo magĩthikĩrĩrio na njĩra ĩgwete. Ngĩribotera iNooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Kariobangi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Gatho cia mwanya mũno makĩria nĩ gũcagũra ceceni ya iNooro TV na gũtwĩhokera mathaa maku. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma iNooro thaa 3. Tucemanie mũthenya wa rũciũ, mũthenya wa Friday. No tutanatiriha nĩ ngwenda kũgeithia kairĩtu getagwo Keila Numi na Mara Numi na ngeithie cũcũ wao wĩtagwo Jen Numi kuma kũrĩa mwena wa Ting'ang'a. Kũu nĩ mbarĩ ya Numi.